Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga acemanĩtie na atongoria a ndini aingĩ a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Odinga augĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ kũregana na riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yaga kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, kumba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka hamwe na gũthũrima moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Bei ya mafuta irudi chini, bei ya unga irudi chini, bei ya sukari irudi chini, bei ya stima irudi chini, nauli ya kusafiri irudi chini, hata kodi ya nyumba irudi chini. Sisi tunaambia Raila Odinga kama hiyo report haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Kitu ya pili, if they have not addressed the issue for IEBC, then that report is not complete. We shall shoot it down. Ateti arĩa marĩ mĩario-inĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja marerĩkana matirĩ maraiguithanĩria ciĩgiĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩkinyĩrĩirie no nginya ũkinyanĩre. Oho Odinga nĩ atetetie thirikari nĩ kuongerera marĩhi ma motungata matiganĩte ma mũthingi hamwe na kũrĩhia motungata marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheanwo gũtarĩ marĩhi ta ũheani wa ibandĩ. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Maana hiyo ndio inaonyesha wewe ni Mkenya. Sasa mtu anataka uende ununue kitambulisho kwa Mkenya na baba yako ni Mkenya, mama yako ni Mkenya. Oho Raila nĩ akanĩtie ateti gũtwarithia na mbere kambĩni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akiuga nĩ iracokia bũrũri na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ. Odinga orĩtie atongoria kũruta wĩra ũrĩa mathurĩirwo matanambĩrĩria kũmereria mata ite nena nene. Mwingine ni mjumbe hata hajaongea katika bunge, jina lake liko kwa Hansard, anasema nataka kuwa gavana, nataka kuwa gavana. Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza, unaanza kungangania mambo ya ugavana. Kwa sababu gani? Sasa tunasema tukifanya namna hiyo tutaweka nchi katika hali ya kampeni miaka 5. Raila akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi augĩte nĩ ahĩngĩcirwo nĩ kũmwĩra atiganĩria kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa Nairobi kĩa mwaka mũhĩtũku, akiuga mũteti ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio yarũgamirie ndakinyanĩirie ikĩro na nĩkĩo mahotirwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.